Matibati kũiguĩrwo tha nĩ Ngai ũrenda kũmonia ũrĩa ahonokanagia, atĩ ndionire thĩna o ũguo tũhũ, no hĩndĩ ĩyo ndonire thĩna rĩ, ĩgithĩ nĩwe Ngai wendaga ndĩrute kĩrĩra kĩa ũhoro waku, tondũ rĩrĩa itonete thĩna nĩ ndaiganĩire, rĩrĩa itonete ruo ndiahoyaga, rĩrĩa itonete ruo ndiagwethaga, no rĩrĩa ndonire thĩna ngĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũcio hatũraga andũ hatĩka-inĩ, ngĩmũkuhĩrĩria. Angĩkorwo thĩna mũna nĩ watũmire ũgakuhĩrĩria Ngai, ũcio thĩna ndwarĩ wa gũkũnina, warĩ wa gũgũthondeka. Bwana Yesu atukuzwe. Warĩ wa kĩ? Hĩndĩ ĩmwe rĩ, ndĩmwe karũgano gaka kahota kũrehe thĩna mũciĩ, no reke ndĩmũhe. Rĩrĩa twanyuaga wega rĩ, ke ndĩmũhe rũgano rũu keira mũrĩ rũheane tu. Niĩ rĩ, ndoimire mũciĩ ndathiaga na ngari yetagwo ISIS, ndahikia Joy o ũguo, arĩ na gakari kerũ KB, KBU 842D. Rĩu ndigĩtigĩte kanitha, ndikĩrĩ master, ndĩrekĩra inyatha Saturday na nginyĩra ĩna mũnyugĩ na wĩna tũ beads twa Rastafari. Kwarĩ kĩrabu gĩ ngumo mũno Thĩka gĩtagwo Pokis, ngĩthiĩ kuo. Eh, nĩ twarĩaga kũrwe kũu, gũgĩkĩrwo gakũrwe tũkĩrĩa, tũkĩambia mĩago, ke tũmũhunjagĩrie tondũ nĩguo tũkĩambia kĩ mĩago. Niĩ rĩ, ĩgĩkĩra ndianyuire ihinda inene tondũ ndakoretwo ndatiga kanitha, no nĩ kũrakara rĩu ndianyitĩte mwĩrĩ, no nĩ kũrĩ andũ makĩithagia kũu. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, thaa 8 cia ũtukũ rĩ, ngĩciria atĩrĩrĩ, niĩ reke nyinũke nyume matekũmenya, tondũ ndamera nĩ kũinũka no megwĩka atĩa, na nĩ 8. Bwana Yesu atukuzwe. Hĩndĩ ĩyo Hiramu kaigana ndathimi ĩno mwena wa na igũrũ, nĩ hĩndĩ ndagabundithagia wĩra wa media, rĩu gatiranyua. Ngĩra Hiramu, wona ndacomoka nawe wĩke atĩa, nawe ũcomoke. Nĩ tũkiuma kwĩ mathĩna mokaga, ũririkane, ũririkane Ngai. Niĩ ngiuma, twakinya roundabout ya Thĩka ĩno ĩ Kananathi rĩ, ngĩra Hiramu karũgamie ngari, ngiuma Kananathi-inĩ kahinda kanini. Kananathi ga kaunti, niĩ ndaiguire rũhĩ haha kuma rĩrĩa ndaciarirwo, ndirĩ ndahũrwo rũhĩ rũhana atĩa. Niĩ ndehũgũra rĩ, ndonire gakari ka DX, gaka getagwo tũ DX, kau nĩko ndaikirio buti, na ngĩigua mũthigari ũcio etwo Tyson. Andũ a Thĩka nĩguo nĩ mũĩ mũthigari wĩtagwo Tyson, arĩ mwaki mũno Thĩka. Ngĩtwarwo, ngĩthiĩ nyingĩrĩtio gathero ga Thĩka, ka gathero ga Thĩka nĩ karĩ thitima, na ndirĩ na kĩratũ gĩkĩ kĩmwe. Ndaingĩra rĩ, ngĩkora macabiki makwa mama Osman, namo nĩmo manyite. Reke ngwĩre, ndamũkĩrirwo ngĩmenya gũkũ rĩu nĩkuo nona, gũkũ nĩkuo ngũbatiĩ gũkorwo, ona ndigũbatiĩ gũkorwo kũu nyuma, gũkũ nĩkuo. Makĩanjia kũndirikania ng'ano iria ndĩmaheaga ma Osman. Reke tũtheke. Twarĩkia gũtheka tũkĩanjia kũina. Ndonire mũthigari acũthĩria kamwanya ũũ, nyinyi ni nini mnafurahi hivyo? Wakiuga si umetuletea mtu wetu. We toka hapo polisi, we tuendelee. Ona nĩ araigua tũtirĩ na bata wa gwĩka atĩa, akĩmenya nĩgetha therũ we ũhorere, no njĩkire atĩa, ngĩrwo we ebu toka. Ngĩrutwo nake mwene bokis agĩkorwo nĩ akinya, tũgĩthiĩ hau tũkĩrĩo 3,000, ngĩkĩra nginyĩra, ngĩcoka gakari-inĩ nake Hiramu rĩ aikĩtio mwena ũyũ wa gĩtĩ, mũthigari agetwarithĩria ngari. Ngĩthiĩ ngĩrwo ndĩhe cia break down. Hiramu akiuga ndũkarĩhe, nĩo matwarithia. Gathĩna kau kandonyia thĩinĩ, niĩ ndathire kũgoca, ndauga atĩrĩrĩ, Ti mathĩna mothe ũthinĩkagĩrwo thĩinĩ wamo makũnine. Nĩ kũrĩ mathĩna ũtigagwo thĩinĩ wamo, ona andũ acio matikũmenya nĩ woimire, no mũthenya ũmwe nĩ magacemania nawe na moige atĩrĩrĩ, twaturumĩte mũndũ ũyũ agwe, twaturumĩte mũndũ ũyũ athire, no Jehova wake nĩ amũhonokia. Nĩma nĩ twamenya atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndonaga thĩna, ndawonete nĩgetha ndĩrute kĩrĩra gĩaku. Amen. Niĩ akorwo he ihoya hoyaga, okorwo he ihoya hoyaga nginya na ngoro itekũrĩgweta, nĩ mũndũ wothe wananyũrũrĩrio kĩndũ. Nĩwona mũndũ wothe wananyũrũrĩrio kĩndũ, mũndũ wothe wananyũrũrĩrio kĩndũ, ndĩmwĩraga niĩ kwĩ mũndũ wananyingata studio, studio ya redio, akanjĩra nyume nja nĩ ndĩranunga thigino, na nginya ta rĩu ndĩrahunjia nĩ thiginĩte no ndangĩigua. Na ndangĩigua no hĩndĩ ĩyo. Na andũ a Ngai, reke ndĩmwĩre, niĩ ndendagia CD barabara, tondũ ona redio ndiarĩhagwo. Ndaumagĩra redio ngathiĩ kũrũria CD. Mũndũ ũrauma taũni agathiĩ Gĩkomba magũrũ, agoka nginya Roysambu magũrũ, no anunge thambutha. Mũndũ wothe wananyũrũrĩrio kĩndũ, he kĩndũ wananyũrũrĩrio, he kĩndũ wanamenerwo, he kĩndũ wanarumĩrwo, Amen. he kĩndũ wanoroterwo, ndahoya gũtikanatuke mũtũrĩre-inĩ waku. Jehova atagũcenjanĩirie nĩ akũnengere, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ thĩna mwandĩke rĩtwa rĩa mũndũ, gũtirĩ kwaga kwandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ, na thutha wa ruo nĩ kũrĩ na thũmbĩ ya riri. Amen. Thutha wa ruo nĩ kũrĩ thũmbĩ ya kĩ. Rĩu ũcio wanyingatire atĩ nĩ nungaga thigino rĩ, ũmũthĩ kũngĩtwo arĩa marĩ ceceni rĩ, ndingiumĩra atĩ na rĩu nĩ tũkwenda mũndũ wothe wĩ ceceni Kenya oimĩre wone tũtwaranĩte na SK Macharia. Ngorio yaku nĩ ĩrĩkũ? Hey, JCM TV Kenya. Kĩrĩa ndanyararĩirwo rĩu nĩ ndĩ, kĩrĩa ndameneirwo rĩu nĩ ndĩ, na ndirĩ ndanyũrũria mũndũ ona ũmwe, ona anake aya marutaga wĩra kuo ndirĩ ona ũmwe ndĩ ndamenera gĩthithi. Ndĩmeraga ingĩrai mũtuĩke kĩrĩa mũndũ endaga gũtuĩka. Kĩrĩa wanamenerwo, rĩrĩa ũkanengerwo thũmbĩ ya riri, onao no makamenya nĩ ma Jehova nĩ ahatũraga mũndũ ũrĩa mũthingu kuma thĩna-inĩ. Nĩ ma Jehova nĩ ahatũraga mũndũ ũrĩa mũthingu kuma kĩ. Korwo wanamenerwo ngari, Ngai nĩ akũhe. Amen. Eh? We ndũrĩ waingĩra ngari ya mũndũ ũkageithia andũ akahinga gĩcicio. Tiga kũgeithania, kuoya guoko ũguo, ngari nĩ nyuaga maguta. Mũndũ wa Ngai, ndũrĩ warĩrwo ngathĩti we. Ndũgakinyange ngari ya mũndũ na ndoro. Ngai arokinyia thĩna ũcio mũico. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ngĩka, no nĩ ũĩ ũrĩa ngĩka na ngoro yaku. Niĩ nĩ wĩtĩkio ndĩratheca na ndĩũcocere ngũ, nĩgetha wĩtĩkio ũcio wakane. Angĩkorwo Hana anyũrũragĩrio mwana, Ngai ndamũheire mwana, amũheire ndungata. Na rĩrĩa Samueli agwetirwo, noguo rũgano rwa ciana cia Penina rwathirire. Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩgoka mũtũrĩre-inĩ waku gĩkũriganĩrithie ruo rwaku ruothe. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩ haha mũndũ wanerwo, na niĩ nĩ njũĩ ciugo icio nĩ ciaragio mũno gĩcagi. Nĩ kũrĩ mũndũ haha wanaigua na gũtũ gwake akĩrwo ndarĩ handũ agathiĩ. Tiga kũheneka ngoro-inĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo nĩ andũ a Ngai. Ndauga nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo nĩ andũ a Ngai. Ndũkaheneke na caitani ndagakũhenie atĩ thĩinĩ waku gũtirĩ kũndũ gũthiagwo. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ Ngai atwaraga andũ ake. Kũu Ngai atwaraga andũ ake, arogũtwara nĩgetha ũriganĩrwo nĩ mĩgambo ĩrĩa yanakũnyũrũria atĩ gũtirĩ kũndũ ũthiagwo. Ũmũthĩ njũkire gũgwĩkĩra hinya. Ũmũthĩ njũkire Ngai atĩ nĩ niĩ harĩa kũratangathwo atĩ nĩ matangatho atĩ mweri wa 7 nĩ maraumagara Gathũngũ wawaithĩra inĩ aya Ngai mami witũ akuĩte mura ũguo na arĩ korwo mami e muoyo aigue ngĩhunjia kĩhunjio gĩkĩ. Mami witũ akuaga mura wa itinga, itinga rĩa thĩa, arahĩtũkana na banga ũcio arĩa moĩ itinga, ikũnia rĩake rĩkaihũra, agakua ta kuma haha nginya bypass, hau no mura wacinagĩrwo, agacoka agacoka. Niĩ ndanjirie kwĩrugĩra tene tondũ nĩ niĩ kĩhinga nda. Ona ũngĩũka gwakwa niĩ nyendete kũruga, arĩa manoka gwakwa ĩtigwo ciro wa mũtumba ĩndiĩ ndaruga ũkarĩa no kera kanitha ĩĩ yone ũrĩa njikarĩirwo. Shut up. Nĩguo wale wamekuja kwangu, mimi napenda kupika sana na nĩ njũĩ arĩa manoka gwakwa nĩ moĩ napenda, na nĩ tondũ ndambirie kũruga tene tondũ mami witũ andigaga ndĩ kana kanini mũno agathiĩ itinga na ariumĩra itinga thinacara cia hwainĩ na thire thinacara cia rũcinĩ na mũcara nĩ 100. Nĩkĩo ndakaraga nĩ mũtumia ũcio gũkua tene tondũ angĩrĩ mũtũrĩku ningekuwa nimemtreat mpaka anatoboka gũtũrĩka eh? Nĩkĩo ndakaraga tondũ njugaga narĩ korwo we muoyo one kĩrĩa ciana ciake cieragwo itingĩkĩra hau gataũni ke haitũ ciatuĩkire, narĩ korwo arĩa mwĩna aciari anyu matikũhinga ritho matonete kĩrĩa mahoyagĩra hitho-inĩ gĩgatuo ciana ciao, narĩ korwo no mũtuo tene matanahinga ritho, narĩ korwo kĩrĩa meriragĩria kũrĩa no mũmatwarĩre tene matukũ mao matanathira. Amen. Narĩ korwo Bwana Yesu atukuzwe. Ĩra ũcio ũngĩ thutha wa ruo nĩ thũmbĩ ya riri. Mwĩre it is a season that will end my struggles. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ ndĩrenda gwĩkĩra wĩtĩkio atĩ no ume level ya kũrĩa kĩrĩa kĩoneka ũkarĩaga kĩrĩa ũrenda. Eh? Ume level ya kũrĩa kĩrĩa kĩone. Ndiũĩ kana nĩ mwaka ũrĩa nĩ mwaka ũrĩkũ twarĩaga ngima na nyanya. Ngai kaĩ inyuĩ mũtarĩ mwarĩa thĩna, kwani mmezaliwa na nani? Twarĩaga nyanya mwaka ũrĩkũ? Rĩrĩa twekĩraga nyanya roiko 98 na hau twarĩaga ngima, gũtiarĩ nyeni, gũtiarĩ kĩ, watinangagia nyanya ũgakaranga ũgekĩra cumbĩ na ũgekĩra roiko ũgatahĩrio, ũrarikia ngima kuo nyanya ngagatu, warũmaga ngima ũgeka "Hĩ." Na Ngai ũcio watũteithirie hĩndĩ ĩyo arĩ o hamwe na ithuĩ na nĩwe ũgiragia tũrarĩre. Ngai ũcio arogiria ũrĩage kĩrĩa kĩoneka kana wĩhumbage o kĩrĩa kĩoneka, onawe nĩ agũtua mũndũ kĩrorerwa. Waiga ngwenda ũũ, ũndũ ũcio ũkoneka. Wenda ciana ciakwa ikwenda ũũ, ũndũ ũcio ũkoneka. Niĩ njũkire gũgwĩkĩra wĩtĩkio atĩ thĩna nĩ umagwo na thĩna ndũtũragwo. Na reke ngwĩre ndũkanyarare mũndũ ũcio mũikarainie. Guy, you never know what they can become tomorrow.